Namba nene ya Akenya no mathiĩte na mbere na kũũra na njĩra ciĩna kĩriga gũtakũmenyekana gĩtũmi kĩnene kĩao gũkorwo makĩũra kuma mĩciĩ yao. Ngagatha thĩinĩ wa mũciĩ ngona ta andũ mandiganĩirie. Mũthenya wa ũmũthĩ tuohete thabarĩ nginya gĩcagi kĩũĩkaine ta Mũrigitetu, kaũntĩ ya Nyĩrĩ, mũciĩ kwa mũthuri ũĩkaine ta Francis Mũhoro na mũtumia wake Veronica Ngĩma wa Mũhoro. Maithori, kĩeha na meciria maingĩ nĩmo aciari aya matũire namo kwa makĩria ma mĩaka 20, na ũũ nĩ thutha wa mwanake wao wa irigithathi gũkorwo orire na njĩra ĩrĩ na kĩriga. Mũtũrĩre ũkoretwo ũhana atĩa kuma hĩndĩ ĩyo nginyagia thaa ici? Ũrĩ mũritũ mũno tondũ njikaikaire ingĩmũgweta kĩũndũ kĩu nĩ kĩngoraga na ngeciria mũno na ngagatha thĩinĩ wa mũciĩ ngona ta andũ mandiganĩirie. Anthony Gĩcure Mũhoro orire mwaka-inĩ wa 2002 arĩ mwanake wa mĩaka 18 na ũrĩa mathiĩte thoko ya Nyĩrĩ na mũrũ wa nyina, no thutha wa ndagĩka nini magĩcoka kũranwo na nginyagia o ũmũthĩ Gĩcure ndaigana gũcoka na mũciĩ. Nĩ maiguaine no na kĩhĩ no nginya kĩananire no nginya kĩhũrwo. Baba we nĩ amahũra wega, yani reke tuge ndamaigagĩra mũtĩthi no oreke tuge. Hihi nĩkĩ gĩatũmire aume mũciĩ? Hihi aciari nĩ mamwethire? Mũtũrĩre wa bamĩrĩ yake ũkoretwo hana atĩa kuma Gĩcure ore? Nyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa rũgano rũrũ rwa mwanya tũkĩaranĩria na nyina wa Gĩcure magĩtũtarĩria ũhoro wĩgiĩ rũgano rũrũ. Karibu sana mwiroreri wa Gikuyu Flavor Media, Castro Media ũndũmwe na Kish wa Muthoni TV. Ngũnyite ũgeni na nyambe gũcokeria ngatho cia mwanya niwe ũthiĩte na mbere na gũkorwo ũgĩtũrũmĩrĩra na gũkorwo ũkĩrorera mohoro maitũ marĩa mothe tũkoragwo tũgĩkũmathĩra kuma ng'ongo na ng'ongo. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũcerete gĩcagi kĩũĩkaine ta Mũrigi gũkũ nĩ Tetu, kaũntĩ ya Nyĩrĩ. Gũkũ nĩ kũrĩa maragia na tititi, nĩkuo ũmũthĩ tũragĩkorwo tũkĩmemerekia na togwo ũrakĩona tũkĩrĩ na mũtumia ũkĩrĩ aha na ũrĩa ũkĩrĩ na rũgano rwa mwanya, rũgano rũrĩa tũgĩkorwo tũkĩgayana nake mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩmenye hihi nĩ atĩa maũndũ magĩikarĩte. Na niĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a, na itanamba kũnyita mũgeni witũ ũgeni nyambe nyite Castro ũgeni atũgeithie. Sawa, tũguo Nyarari akiuga niĩ ngetwo Timo Castro na ndĩmũcokerie ngatho o rĩngĩ. Nĩ inyuĩ mũthiaga na mbere na kwĩrorera video citũ, niĩ ndĩmũhoyaga na gĩtĩo ũkĩrorera ũka-subscribe ũkahihinya notification bell nĩgetha tũkĩ-upload video ũgakorwo wa mbere na kwĩrorera. Na taugo akiuga ũmũthĩ twĩ mwena wa Nyĩrĩ tuoka gwethana na mũtumia ũyũ haha tondũ ena rũgano rwa mwana wake na nĩruo tũrenda tũthikĩrĩrie tumenye atwĩre nĩkĩ gwathire mwana wake worire mĩaka we mĩhĩtũku, nĩgetha ta rĩngĩ angĩkorwo hau akĩone video ĩno na nĩgetha agĩkorwo agĩcokereria mũciĩ. Reke tũmũnyite ũgeni. Karibu sana gũkũ gwitũ. Nĩ twacokia ngatho kwanza, gũkũ nĩ gwitũ, TV nĩcio citũ, no gũkũ nĩ gwaku. Nĩ wega gũtheria hau baitha twĩ gwake no TV nĩcio citũ. No nyende ũgeithie mwĩroreri ũmwĩre wĩtagwo atĩa? Niĩ njĩtagwo Veronica Ngĩma wa Mũhoro na nĩ ngũcokia ngatho nyingĩ mũno nĩ ũndũ andũ aya akĩrĩa mokire gũtũcerera nĩ mekire wega mũno tondũ nĩ njarĩtie mwana ũcio wakwa ihinda inene mũno. Nĩ njagakinya thayũ nĩ ũndũ wake. Ngai wa mũgaro mũrehe amũcokie gĩikaro-inĩ gĩkĩ gĩakwa twĩna ithe. Ithe etagwo Francis Mũhoro. Ndĩrenda rĩu ũtwĩre atĩrĩrĩ, mwanake waku etagwo atĩa? Twĩre kwanza etagwo atĩa? Mwanake etagwo Francis, etagwo Anthony Gĩcure Mũhoro. Anthony Gĩcure Mũhoro. Haya, ndĩrenda rĩu ũtũhe rũgano rwega rwa Anthony rĩrĩa Anthony orire na atanora rĩ. Anthony arĩ mwana ũhana atĩa kana mĩtugo yake yahanaga atĩa ũkĩmũrera? Gĩcure ngĩmũrera ndarĩ mwana mũru.
aca arĩ mwana mwandĩki tondũ na nginya mũtige kawĩra nĩ ndakora nĩekire atĩa nĩarutire ona hĩndĩ ĩyo magũtuka nĩ mora na matigĩte mũgũnda niĩ tondũ maithe arwara ndambĩrĩrie kũruta kĩ ndambĩrĩrie kũruta wĩra rĩu ndamatiga mũgũnda rĩu akorwo nĩ hĩndĩ ya rũtha rĩ matikĩrĩ mũgũnda maracimba na hĩndĩ ĩyo na makĩruta wĩra rĩ nona ngĩmera atĩrĩrĩ korwo gũthiĩ ũguo ĩ mũnjigĩre irio tũka kũrĩa hwaĩ-inĩ ciana ikĩruga gĩtheri na gĩkĩhĩa ngĩmena nĩ mũkonya mboco ĩyo ĩ magĩkonya ngĩkora mboco harĩa nja harĩa twakĩrĩ na nyũmba harĩa yahĩire ngĩgĩũka ndoka hwaĩ-inĩ rĩ ngĩeterera ciana itigũka ngiuga ihĩĩ no ũrĩa ciĩkaga atĩa o erĩ ngĩmeterera ngĩmaga mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ ngĩroka niĩ ngĩthiĩ wĩra kawaida harĩ handũ ndarĩ caretaker niĩ ndathiĩ rĩ ngĩtinda ngĩtiga mũthoni agĩthiĩra thukuru niĩ ndatinda ngĩgoka hwaĩ-inĩ ndoka hwaĩ-inĩ rĩ ngĩkora ningĩ matirĩ mareka atĩa matirĩ marakinya rĩu ngĩoya jukumu ngĩthiĩ wĩra-inĩ hwaĩ-inĩ ndaumĩra rĩ ndaumagĩra tene ngĩthiĩ ro ĩrĩ ya mathari ngĩigua kũrĩ twana twakĩte harĩa hakuhĩ cania niĩ ngĩthiĩ ndathiĩ rĩ ngĩkora rĩu ndĩraheo nĩ andũ different makanjĩra harĩ twana twakĩte harĩa cani-inĩ rĩ kĩrĩa tũnyũmba ndathiĩ ũrore ngĩthiĩ kinya ho gũkũ ndacoka athiĩ na acara nĩ wakorire nyũmba icio njake hau ndakorire tũnyũmba twake hau of a sudden rĩ ngĩkora mũtumia akĩnjĩra atĩrĩrĩ ĩyo yarĩ mĩkora yakĩte hau rũĩ-inĩ ciana itingĩtĩkĩra gwaka kũndũ ta kũu mwana no aingĩrie kwa mũndũ eke atĩa aikare gĩũka ndianogire ndaoka rĩ mũthenya ũngĩ ngĩwaroka wĩra o hwaĩ-inĩ ta mũtugo ngĩwaroka ngĩwathiĩ ro ĩyo yacania gĩrutĩra thirũka ĩrĩ yakĩrĩa ndoka rĩu ngĩwathiĩ o rĩngĩ rĩu tũtiamina thikũ ici twamina wiki rĩ nĩrĩo ndendio harĩ mũtumia wanjĩria atĩrĩrĩ harĩ kahĩĩ karĩ kũna hĩndĩ ĩyo nĩ gĩtahi ũcio ũrĩ thoko ngĩkĩmera atĩrĩrĩ no ndĩmuone makĩnja no ũmuone ũkwenda gũke mũthenya wa Sunday tũgĩgĩthiĩ mũthenya wa Sunday rĩu ndũĩ ndeciria mere othe tũgĩthiĩ mũthenya wa Sunday tũgĩthiĩ na mũthoni tũgĩthiĩ tũgĩkora gĩtahi nĩ watwĩria atĩrĩrĩ niĩ ndĩratiganie na gĩtahi na gĩcure niĩ ndehũgũra ũguo rĩ gĩcure ngĩmwaga niĩ ũguo niĩ ndingĩhota kũheana kũrĩa gĩcure kĩrĩa atĩa athire niĩ tondũ nĩ ũndũ wa guoya rĩ na ningĩthiĩ na kũndũ ngĩndeciria mũka gwĩka atĩa kũhũra aikara kwa mũtumia mũtumia wamuoire na magĩikara nake o harĩa Gĩthuri tũgĩthiĩ mũthenya wa Sunday ngĩra mũtumia ũcio atĩrĩrĩ niĩ ndigũtiga mwana wakwa tondũ ona ũcio ũngĩ ndiũĩ kũrĩa arĩ tũgĩikũrũka na gĩtahi tũgĩũka gũkũ mũciĩ tũgĩikara o tũkĩmũragĩrĩria gĩcure mwathire atĩa twaikaikara rĩ gĩcure no agĩũka harĩa rũgongo oka harĩa rũgongo rĩ akĩigua ithe akĩaria agĩta gĩtahi rĩ gĩtahi ndarĩ gũkũ gĩtahi ndaiguire mũndũ waiguire nĩ mũthoni na my sister ũngĩ ũrĩ hau na gatuka acoka twaikaikara akĩnjĩra atĩ ithe ndigire gĩcure agĩtana tũkĩmwĩra ithuĩ tũtineka atĩa tũtinaigua hau na hau tũtiacokire gwĩka atĩa kũmuona rĩngĩ my brother agĩcoka agĩtwĩra atĩrĩrĩ aikaikara tondũ akorwo na ikuru akĩnjĩra atĩ harĩ mũthuri twacemanirie nake aranjĩra gĩcure nĩ mwanake ũrĩa warutaga plumber rĩ warĩ mwega rĩ mũtũire onake na harĩ handũ ndĩramuonire agĩcokeria mũthuri ũcio akĩmwĩra atĩ ũngĩmuona harĩa ũngĩmuona of a sudden hũrĩra thimũ tondũ mwana ũcio nĩ kũrwo ekire atĩa nĩ kũrorire ndĩrenda ũtwĩre atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩno mwanake ũyũ arora rĩ arĩ na mĩaka igana tondũ nĩndaigua ũkĩgweta kĩrĩa ũhoro wa plumber athomete nginya ha na akĩũra arĩ na mĩaka igana arĩ na mĩaka 18 rĩu agĩthiĩ na kũrĩa rĩu na ikuru rĩ agĩcoka rĩu na gũkũ rĩ akĩrwo nĩ my brother atĩrĩrĩ thiĩ woe kĩbandĩ tondũ rĩu ona woya kĩbandĩ rĩ wacoka rĩ ũkorwo moko-inĩ make mathirikari harĩa ũrĩthiĩ rĩ niĩ ndirĩtindania nawe rĩu tũgĩkĩgĩra mwana ona twathiĩ ona mũthoni tũkĩmũgĩra tũgĩũka gũkũ
tuoka guku ri riu ngimwira ati gitahingi cure ni ukuoya ki kibande na ngimutira kinya nyamu cia ithe cia ki kibande duplicate ya guthi kuoya ki kibande ndaigana guthi gwika atia ndaigana guthi tunyamu tuothe twakiria turia tuoyaga kiria ri ni ndamunengerete ni guthi kuhingura kwao ri ngikora kibande o uria ndamutira tunyamu turiki turi o hau tugikara twaikara ri ngiuria muthoni ati riu gicunde ri angikorwo athire nako my brother no igwa mundu ucio wamwirire anjirire akimwira ni amuona over sudden ni anite mwari wa nyina nie ni baba ni akajaria njage yo uria ciana ikorogocana na nyimwa na korogocana baba guo no ari ni mwana wa nyina matempa moru muno makurakara na ihenya ni no igwa ni akirire mwari wa nyina ni baba ni akajaria njage tondu muthoni wacokio gutwira uguo riu twaikara ri ni riu ndacokia kuigua ukaigua fununu ukerwo ati arenyanyukie uria andu mokana na matuhuhu arenyanyukie nie ni thiete kinya nyanyukie yo kinya ngira mutumia uge ni tungukurira tigiti tukuingira irabu ciothe twathie tukiingira irabu ciothe tukimucaria tugika atia tukimwaga tugicoka riu ngira Ngai ri okuria ri mwana ucio akaumanirira ri ni ageka atia ni agaukania ni agatukora watwira hindi yo orire kwari mwaka-ini wa ngiri igiri kwari 2002 si 202 koguo iyo ni miaka 22 years na riu apart from hi gukorwo ni mwamwethaga na makinya ugathie kuria waigua ari ni tanyanyukie ugathie hi he makinya mangi muri moya magukorwo mukimwetha ni mwaribotire police station kana hi mwana ribota handu radio-ini tumeme-ini tutithiete kinya kameme-ini riu ni hindi turendaga gwika atia turendaga kuoya ikinya riu mwiro ni rugano rwa kieha muno makiria kuona mwana ugwite mwana waku na thutha wa gukinya miaka 14 agacoka akora kwa ihinda ria makiria ya miaka 20 ni ruo rukoragwo thiini wa ciari muno makiria ni tondu ni kaba mwana aikarage hau umuonage handu ha guthie na kuu ndui kuria akoragwo nduiguaga uhoro wake. It is a very touching story na tukihoka Ngai ati no agagikorwo agikionekana na ona hari ari ni tui hihi no akorwo agikinyirwo nginya ni video ino na Ngai no aciama nyingi na ni ekaga maundu ma magegania no oke anytime na agikorwo ta ringi no one video ino aciari ni maratangika muno ni tuona baba wao ndari in good health na gwiciria ona ni tugwikira namba haha ya mam no namba ino tutirekira no amenya he namba twikagira ukona turia nime ni turoka hau tukageria kuhenania na ki tugwikira namba yo ta ringi mwanake ni agukiona namba iyo akihurire mami wao amwire ona mutigatangikire ngi ni haria ndi sawa ni ona kuigua thauti muciari kuigua thauti na amenye mwana ucio sawa ni agukorwo ngoro yake njega tondu ni twakora muthe condition ya muthe no utwerethere niki baba wao niki arathie through tha ici tondu tuona condition yake ti njega ni mundu atangiikara uguo arie ati ona tutingimurehe kuheana ndangihota kuheana ni atia gwathire ni muthuri wakwa arwarire tuge andu oke gitirivo kimbere yo arwarire after aciari ake gwika atia kupasi aciari ake mapasi ri ndi mundu ona atari hindi yo ni anyua ni njuge ni ndeci no kunyua kuri ekaga atia anyuaga agioka tukimina wiki twamina wiki ri riu utuku ri nire okagira akauga kuri ngoma areka atia arahura guku na ngoma muthenya ucio tugiukira tugithie ki akinjira Veronica ukira tuhoe tukagukira tukaikara thi tukahoya twokira tukahoya ri undu ucio geka atia tukagua akauma agatengera kinya Tet Boys atengera kinya Tet Boys ri auga athi kuhura muvira hari mundu arahurira muvira kiongo-ini giake agacoka agathio miceni kanitha-ini akauga kuri father wari kuo akauga father anga etagwo DK ni wa masoniki na ndaume guku ni athie riu hau tukioya ikinya tukiambiria kumutwara kumutwara thibitari riu athece gukinya cindano riu akorwo ni cindano iyo nona riu kaingĩ ona ndeithagio nduge ndeithagio ni andu tondu hari mutumia irutire
niwe wikaga atia uguraga ndawa na kagura cindano tondu riu kuma ria ndarimwo ni wira ri ni kuheha moko arthritis ucio ni cukari ni BP ni nona riu ngimenya ati riu wira ucio ngika atia ngitigana muthoni riu niwe tuheaga gya kuria na tuheaga gya kuria na gathoko tondu niambiriirie wira tene muno aciara kana gaka kari gakenge na ni operation riu akija riu mamu tugwika atia ni turabatara kuria na gutiri kindu ni ngwihinyaniria ona korwo ni ibarua icio cia nguo njike atia thiage akiambia kuhura nguo ambia kuhura nguo ri riu akigia na thina wake wa mugongo riu wira uria arutaga ni thoko ahoranagia endagia haha barabara kabanda kau muona kaga kari haha ni thoko endagia riu thoko kau ri niko turiaga Ngai agateithia gakoneka kindu na no baidi ya mwana era katia ironekera okay reke gucokie thutha hanini ni ugwitwirite uhoro wa hindi ria mwanake uyu waku orite ri mari na brother yake hi brother yake ni okirie akimwerethera kuria mathiaga hindi yo niguo brother yake ore ona ndatwirire asa amugie ni tuthie tukacere ni tuge for example ri ni tuge ni takuma mumagaria kagatia amumagaragia nigetha amukinya haria amukinyie ri we agika atia akija disappear tu agika atia agicoka uguo no tuge kwina uhotekeku uguo akiugaga ati baba wao ni ari mwetha ta ringi akinyire handu akiona ndagathie na brother yake reke brother acoke reke nie thie kuria ndirenda guthie wa hihi mamu no nyende tutaririe kuma hindi yo riu mundu angiura mundu wa hakuhi nawe mwana waku ona muthuri waku muturire ni ndiramenya ni ucenjagia muturire ni wagaga gukorwo wi complete ni tondu hena mundu wendete uraga kana hena kindu giaku we kiraga thini wa muturire waku ino nyende tutaririe muturire ukoretwo uhana atia kuma hindi yo nginyagia thaa ici uri muritu muno tondu njikaikaire ingimugweta kiundu kiu nikingoraga na ngeciria muno na ngagatha thiini wa mucii ngona ta andu mandiganeirie na itari na bata ona ngi magaragia kinya maundu utangihota kinya kwaria anga we niwe ui mwana ucio kuria athire maundu maingi muno makundurithia ngoro riu uguo muturire ni wanjikarire arabu ucoke uyu nake ni mwana uria ungi ndari nakuna ndari mbere kana thutha kinya ngakiuria Ngai ndakuhitiirie naki tondu Ngai korwo no acokie gicure giikaro-ini giki no ngorwo ndina thayu mwingi muno thiini wa ngoro yakwa pole sana na tukihoka Ngai ni gukorwo agikicokia gicure mucii kuria guothe ari ndiamenya Ngai ni gukorwo agikimuhutia ni tondu riria muciari ena ruo ruingi ngoro-ini ni undu wa mwana na tondu ni twitikitie mam ni twi Ngai no agacokia gicure thiini wa giikaro giki mwirori ni rugano rwa kieha muno makiria maithori macio rona mam agita ni maithori ma ruo ruingi muno makiria ni wakigwa ni agikorwo agigitariria muturire ndukoretwo with the same again kuma riria mwanake ucio wake akorirwo akiura ni agereirio maundu maingi andu ni maugite hihi niwe ui kuria mwana wake athire of course Castro andu matiagaga kwaria ungikorwo ni uragerera undu fulani kwiragwo kanwa kari matagatiaga wakuga na people will talk andu no nginya marie mauge hihi ni uramenya maukiria kirakuria ni uramenya wana waku kuria thiete yes na gwiciria my brother wamwita ni gicure hari angikorwo ari kwaga kwa gicure ni kurehete maundu maingi mucii uyu ukona nginya aciari ni mararwara ukona nginya brother yake tondu ni mam ni agutwirite na gwiciria bica yake haha ni ngwikira bica yake nigetha mukorwo mukimuona mam ni agutwirite ni mari na relationship njega muno na brother yake na brother yake ari munini
riu amumagarie brother yake acoka nginya umuthi uyu ni ikaraga akamugweta na nginya agatuma nginya brother yake akanyua njohi oru muno akigeria kuriganirwo maundu ma brother yake koguo gicure haria uri no tukuhoya na gitio ugicoka na mucii nigetha ciaria kuma kione thayo thaa ici ni miaka iria maratindika ya ukuru-ini koguo ni mabati gukorwo mena thayo kuona kuma riria athire mam ni auga ni arwarite nginya blood pressure na ni undu wa gwiciria mwana wake koguo ni njui gicuri ni akuona video ino tondu ni mugikuyu video ici cito cionagwo ni agikuyu na ni njui ni akuona video ino tafadhali cokereria na mucii nigetha mucii wanyu ukorwo wina thayo kana ugie na thayo yes ni uguo noguo ingiuga Nyarari tukirikiria hihi no nyende mam taringi agikorwo akiariria mwanake wake hihi agikorwo ni aramuona amwariria akimuhoya coke na mucii yes mamwariria gicuri haria gicuri ndakuhoya wi mwana wakwa wa irithathi na gicuri ni uri twatwarana nawe ni twendanite muno mwana wakwa na ni ndakwendete ndakuhoya thiini rwa ritwa ria Mwathani coka mucii gitahi ni arakubatara gitahi ni atwikire desperate iguru riaku muture wake no athukire ndari ku kana ku ni mundu agi ukurwa ina mutimia na ndari mundu kinyitie miaka 30 kindu angi ukurwa ina mucii wake o hanyua twanegenania eciria akaba gicuri agicoka afadhali gicuri acoke mucii ndakuhoya mwana wakwa coka mucii baba guo ni arwaririe kurwara coka mucii ndakuhoya muthoni ni agire na kana na ni kau urona hau etagwo Muhoro ndakuhoya ucoke thiini wa mugikaro giki muthoni riu ona ndangihota guthie handu ni undu witu ndakuhoya coke mucii gicure ndakuhoya thiini wa ritwa ria Mwathani ndakuhoya coke mucii ni tukwendete na ni turakubatara riu ni ihinda ria gukubatara coka mucii riu gitahi ndari undu angihota gwika no we wina hinya coka mucii Ngai ni akurathime ugiuka no horo minyoro ria wohetwo ndi ngoma arohotwo thiini wa ritwa ria Mwathani yes agicure ngwihoka no agikorwo kiigwa miario ya mamu wanyu mumuciari ni aragubatara mundu gwitwo gitahio brother no akiugo togo mamu wa agikorwo agitariria ni ati hihi ni taringi ni manegenanagia na akaiga hihi kaba my brother agicoka ni atwikire desperate ni undu aririkana niwe mathiete na his brother na mathi uguo ndacokire kumuona ringi acokire wika I know that thing ni undu taringi uhuraga meciria-ini make niguo ni atwikire mundu wa kunywa na we are just hoping that Ngai ni tondu gutiri ndure maga Ngai Castro ni njui no akaringa kiama thiini wa mucii uyu na mwanake ucio acokete giikaro-ini giki yeah na no nyende mam uheane namba taringi iria gicuri akuhura riria akuona video ino tondu ni njui ni akuona in one way or the other video ino ni kumukinyira na ni tuwi wi haria uri wi safe na Ngai ni akuhutie tu ucoke na mucii nigetha mucii uyu ugie thayo no nyende umahe namba 0718 0722 narigania namba yakwa ona dinayo haha nego mahe namba dinayo haha tondu niyo no hiano ocire kinya ya muthoni ngina ya muthoni tukwambie na ya riri tukwambie na ya muthoni ya muthoni ni 0718 ni uyu ni sister ya gicure 0718 221 716 0718 221 716 reke jarie ya mam aha ni turaririe oira ino 0720 870 508 ithetie yo 0720 870 508 na ningwikira haha nigetha gicure wona namba yo please horira mami wanyu mami wanyu ena meciria muno na ni ageretie gutwetha muno nigetha tukorwo tuke haha nigetha ahuthire video ino gukwira ucoke mucii tondu ni tuwi haria uri we very safe na Ngai ni agugutongoria ugiuka mucii na ukore family yaku andu ni manenehire ni ona gaka ni kamama ni kamama ni kamama ni ka sister ni ka Miguel atunaitwa nani Miguel nani Muhoro nani Muthoni Muhoro wa
wa Muthoni. Miguel. Muhoro Francis Muhoro. Yes, no akiona mwana ni munene. Coka muciĩ nĩgetha mũkorwo mũgĩkenanĩra. Niĩ nĩ njũĩ andũ a family rĩrĩa me hamwe nĩ maiguaga marĩ ega mũno, maiguaga kaũndũ gĩkeno, na rĩu nĩ maragũbatara gũkũ nĩgetha nginya brother yaku ona ta rĩngĩ kũrĩa ũrĩ angĩkorwo wĩ sawa nĩ ũgũteithĩrĩria nginya brother yaku atige meciria macio maingĩ nĩgetha reduce kĩrĩa reduce kamunyweso tondũ tuoka gũkũ na tuoga nginya etho nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria nake no unfortunately twamwaga nĩ athiaga ibarũa thaa ici tũtingĩmuona ethoko akĩruta ibarũa cia nĩ akuagĩra andũ mũrigo kũringana na information ĩrĩa tũhetwo na rĩu andũ aya nĩ maragũbatara mũno nĩ ũrakĩona atĩ mami wa kana gaka nĩwe arĩagwo gũkũ nĩwe ũnyuagwo nĩ tuonio nginya gabanda karĩa arutaga wĩra harĩa ũngĩoka ona mũteithanie kũ take care ya aciari aku tondũ rĩu nĩ akũrũ na matirĩ sawa health wise ũndũ ũcio nĩ ũgũkorwo wĩ mwega mũno makĩria nĩgetha aciari aku maikarange ihinda iraihu ũmonage andũ aingĩ nĩ makoragwo na aciari nyarari nĩ makoragwo matarĩ na aciari magakorwo makĩrirĩria rĩrĩa marona mũndũ ũngĩ ena aciari yake makona woi kaba aciari akwa mangĩrĩ muoyo ona niĩ ngenagĩre nao ta ũrĩa aya marakena na koguo we wĩna aciari me muoyo cokagĩria Ngai ngatho na ũke mũciĩ nĩgetha mũkorwo mũkĩaranĩria na aciari aku ũguo noguo niĩ ingiuga nyarari tũkĩrĩkĩrĩria ona niĩ ndigwĩciria ndĩna maũndũ maingĩ ma kuga no njugire angĩkorwo nĩ twakorwo tũkĩheo mbica ya mũndũ ũgwĩtwo Gĩcure nĩ Gĩcure na nĩyo wakwĩona twagĩkĩra hau ũguo angĩkorwo hihi nĩ ũrĩ wona mũndũ ta ũcio mbica ĩyo nĩ ya mũnini arĩ na mĩaka o mĩnini but ari mwanake munini but angĩkorwo hihi wanacemania na thure hana teo na ona we murata wa mũndũ ta ũcio no ũmũrie hihi we kwanyu we nĩ we ũyũ mbica ĩ hau na mũndũ we mũnini rĩ ũngĩona mbica ya mũndũ we mũnini ona ye mũnene nĩ ũkuona nĩ hinya mũno kwaga atĩ kũmenya kana nĩwe so angĩkorwo nĩ ũrona mũndũ ta ũcio tafadhali no reach out through namba icio twekĩra hau ũguo na nĩgetha aciari magĩcokwo nĩ thayũ Castro aciari nĩ makorwo na ruo rũingĩ mũno na ũcio nĩ thayũ ũmwe ũkoragwo ũkĩmona nĩ gĩcunjĩ kĩnene mũno kĩa thayũ ũrĩa matakoragwo naguo kuona nĩ wagĩire mwana na ni wĩciragia hihi angĩkorwo athiĩte kũ na nĩ tũkũrĩtie nyarari tũgĩũka gũkũ mamu nĩ tũgũkũrĩtie details cia Gĩcure watuonia mbica ĩyo ĩmwe ĩyo twĩkĩrĩte haha na watwĩra tarĩngĩ he details nyingĩ cia Gĩcure iria citarĩ ho nĩkĩ kĩahanĩkire nĩgetha gũkorwo ndũrĩ na mbica ĩngĩ ya Gĩcure hena kaũndũ ũkũnjĩrĩte ndĩrenda wĩre mwĩrore nĩ nyũmba yahĩire tondũ rĩu ĩyo yuma ho rĩ nĩ angĩakorwo arĩ kĩrĩa arĩ wiki arĩ mbica mahũnjwo me cukuru marĩ primary ĩyo nyũmba nĩ yahĩire ĩkĩhĩrĩra nyũmba nĩ wĩno ĩngĩ twakĩmĩrutire kuo kũmahũrĩtwo hĩndĩ ya get together ya family ya family okay sawa tondũ acio marĩ hau nĩ family sawa nitwacokia ngatho we mwiroreri uthiaga na mbere na gutwerorera na niĩ ngũhoyaga na gĩtĩo o rĩngĩ angĩkorwo nĩ werorera video citũ na ndũrĩ subscribe ngakuhoya na gĩtĩo subscribe na ũhihinye notification bell nĩgetha tũkĩ-upload video ũgakorwo wĩ wa mbere na kwĩrorera na tũtanarĩkia tũkũrehe sister yake nĩgetha arie ciugo igĩrĩ ithatũ nĩgetha ona Gĩcure akĩone sister yake nĩ anenehire na nĩwe breadwinner rĩu ũmũthĩ mũciĩ kwao koguo Muthoni nĩ ũgũkorwo ũgĩũka haha nĩgetha nake tũkorwo tũkĩaranĩria nake atwĩre hihi maybe no amenya mwĩ ciana rĩ Muthoni twerwo niwe munini na hihi tarĩngĩ nĩ aririkanaga they maybe the two small things they used to do na brother yake hihi araririkana mwanake ũcio wao ahanaga atĩa tarĩngĩ mĩtugo yake yahanaga atĩa yes we no ahote tarĩngĩ gũkorwo akĩririkana na njĩra nene na koguo nĩkĩo tũgũkorwo tũkĩmũrehe haha nake atũtwĩre rũgano rwake kũringana na ũrĩa akĩũĩ we mwanake wa Muthoni yes mironi twacokereria na Muthoni gaka niko kairitu kanini ka muciĩ ũyũ na tũkorwo tũkĩmũnyita ũgeni atĩ twĩre wĩtagwo Muthoni karibu sana okay hamarĩtwo niĩ njĩtagwo Josephine Muthoni Muhoro ongerera thauti changamka njĩtagwo Josephine Muthoni Muhoro na Anthony Gĩcure nĩ my brother ũcio ũrĩte na Gĩcure nĩ twaiguaine nake mũno ona ngĩonire ngĩhũrwo nĩ mami nĩ angiragĩria mũno ndendaga ona hanini nĩ anyendete mũno no arĩ wa kũrakara yani ndangĩagũcokeirie no akiraga tu na marakara ageka kĩũndũ no ndagũgũcokeria ndarĩ mũbicano no kĩũndũ ekaga so ona akĩthi anjĩrire Muthoni ndĩthiĩ no ndĩthiĩ niĩ ndiuma gũkũ na no ndĩthiĩ
haya no niĩ rĩu to ndakĩrĩ o mwana rĩu ndiagĩciragia nĩ no ikorwo ĩ serious ũguo. Rimwe ihĩ cia mbere reke hũthĩre rĩtwa rĩu ihĩ iria cia first born nĩ ũkoraga hena nguruhano ya mam na ya baba na mwanake. Hii relationship ya brother yaku na baba wao tondũ nĩwe warĩ first born yahanaga atĩa we wĩ mũnini rĩu ũkĩona? Nĩ maiguaine no nona kĩhĩ no nginya kĩngĩananire no nginya kĩhũrwo. Baba we nĩ amahũra wega yani reke tuge ndamaigagĩra mũtĩthi no o reke tuge ihĩ no itiagaga kũnana nĩ ciakorwo na rũnano mũno no rĩ mahũrwo rĩ macokaga magacenjia. No na nĩ mendetwo mũno nginya itũũra-inĩ rĩrĩ mũno. Rĩu kwĩ my neighbor warĩ haha atangĩahingũrĩirwo gate nĩ mũndũ ũngĩ nĩo mamahingũragĩra ahũraga honi o nĩo mathiaga kũhingũra gate. Nyarari nĩ njũririe ciũria mũno. Okay, ngwendaga kũmenya atĩrĩrĩ Muthoni, haha your brother oka gũkwĩra atĩ niĩ no ngaima mũciĩ na thiĩ kana baba no akanjetha rĩ, hihi haha maroka kũnana makahũrwo nĩ baba no gĩkorwo nĩkĩo gĩtũmi kĩnene gĩa kuga atĩ no ngathiĩ na no ngethwo kana nĩ harĩ na ũndũ ũngĩ kana nĩ akwĩraga gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga afeel nĩ agathiĩ? Rĩu tũrĩ ũndũ anjĩraga ndiakwĩra rĩu marakara make rĩ we ndangĩagũcokeirie no gũkira akiraga. Koguo na angĩarakarire arakaragĩra thĩini ndangĩaririe. Arakaragĩra thĩini kwĩ rĩngĩ ndini kĩmekanĩte na rĩu ũcio second born akĩoya na nĩ anyuĩte maguta tawa manegenanĩtie akĩnyua na icoka akĩũra agĩikũrũka na kũu kĩanda agĩethwo tũkĩmwetha ũtukũ mũgima agĩcoka ũtukũ kana hwaĩ-inĩ kana rũcinĩ? Acokire o ũtukũ ũcio. No nyende maybe ukorwo nawe ũkĩarĩria your brother no ũkĩmwĩre we Muthoni ka sister karĩa atigĩte ge kanini na ũmwĩre hihi I know you miss him, you know brother yaku nĩ ndĩramenya nĩ ũmũmisaga mũno, ũmwarĩrie na ũmũhoe acoke na mũciĩ na ũmwĩre ũrĩa hihi mũtũrĩre ũkoretwo hana. Niĩ ingĩhoya tu Anthony Gĩcure harĩa ũrĩ ũcoke na mũciĩ nĩgetha tũhote gũteithania to ĩmwe nĩ ngiraga ũguo ngaigua ũru tondũ rĩngĩ ũgakorwo rĩngĩ ndũrĩ na kĩndũ rĩngĩ ta gĩa kũhea mũkũrũ rĩngĩ kũmagũrĩra ndawa ona ũkona mũrigo nĩwo ũkũgwĩrĩire na nĩ ũrathomithia mwana. Ingĩhoya tu Ngai agũteithie harĩa ũrĩ ũtuĩke wa gũcoka ũgetha tũtuĩke a gũteithania tondũ Gĩtaĩ nake nĩ atuĩkire wa kũnyua no nĩ arorete igũrũ kira kĩndũ ona thiĩ gũthũkũma gũtirĩ ũndũ mbeca ciake itimũteithagia na ndũngĩgĩikara ũguo ũkĩmwĩroreria ũguo. Niĩ no hoye tu ũtuĩke wa gũcoka ũgetha tũtuĩke a gũteithania. Hihi Gĩtahi we ta sister yake rĩ nĩ mũrĩ mũikara thĩ rĩu brother to sister talk ũkĩmũria hihi gwathire atĩa mũthenya ũcio Gĩcure athire gwathiaga yani akwerethere kando na ũrĩa aciari moĩ? Niĩ Gĩtahi twaikara ndamũria nĩ anjĩra atĩ matiganĩire njĩra ya gũthiĩ Classic junction ya Othaya, hau nĩho matiganĩire nĩguo Gĩtahi anjĩraga. Na ndoĩ ũndũ ũngĩ we acokire magũrũ. Ndakwĩrire ta rĩngĩ ũndũ Gĩcure amwĩraga rĩrĩa mathiaga ũguo? Onake ndoĩ tondũ nĩ mendaine matiatiganaga rĩ so we no kũmuma amumire thutha rĩu ndoĩ kũrĩa mathiaga. Ngwĩciria tũkũrĩkĩrĩria hau mũndũ ũgwĩtwo Nyarari na tũhoye Gĩcure o rĩngĩ akorwo agĩcoka mũciĩ. Ngwĩciria na nĩ arĩ na igego rĩake rĩarĩ rĩatuku haha ũũ na njuĩrĩ yake nĩ ya kĩgombe. Kĩgombe nĩ kĩrĩkũ? Njuĩrĩ ya kĩmira? Ya kĩmira. Okay.
coka muciĩ brother nĩ tũgwetereire gũkũ na hĩndĩ ĩrĩa agagĩcoka mũkanjĩta etha tũke nginya tũthĩnje mbũri gũkũ tũkene piũ tondũ mĩaka 22 is a lot of years yeah koguo tũkũhoya ũkorwo ũgĩcoka na mũciĩ nĩgetha family ĩno ĩkorwo ĩgĩkena na niĩ ngũhoya o rĩngĩ angĩkorwo ndũrĩ ũra subscribe ndũrĩ ũratũfollow kũrĩa Facebook na TikTok ĩkaguo tondũ gũkũ nĩkuo tũkũrehagĩra mohoro marĩa mareyumĩria o kona ciothe cia Kenya bũrũri ũyũ twendete. Niĩ ngetwo Timo Castro na tuma na mũruna wakwa Nyarari ya Murang'a kuma Metumindigi Magũrũ. Asante sana kuma gũkũ ũguo kũndũ kũĩkaine ta toro gwĩtagwo gĩcagi gĩkĩ gĩtagwo Mũrigi Tetu County ya Nyĩrĩ. Tũgacokia ngatho citagwo Nyarari ya Murang'a nĩ ngatho.